nĩ twaririe na baba rĩrĩa ndarĩ ICU Saimo nĩ unjiraga he hindi na ti kunjira tondu ndi muira he hindi wahinyiririo muno ni covid ine ndahinyiririo ni covid na covid yo kuhinyiriria ri no huduma yathondekagwo nĩ Ngai kuringana na ndatwarirwo ka process kana ndatwaragirwo na ithe witũ ri nĩ endaga ngamenya ruo rwa andũ arwaru nigetha ngagĩa na ministry of my brother niguo na niĩ brother akugwĩ kĩndũ kĩhinyagĩrĩria nĩ kuona andũ mahinyĩrĩkĩte nĩ mĩrimũ ndakwira urucio Saimo uhinyagiriria ngaigua ngoro yakwa ina ruo ruingi muno na kuona mithemba ta ya accident andu makuite o rimwe ni ndaukagwo Saimo giki ni gikuo kia ngoma mucoke munyue riu kwenda kuga Jesu arokira hau atiri handu arokira ni muringaringo na irumi tondu riri Jesu ndanoka kurehe urimu isi kwanyu mungiro mutikanendie mugonda nduthie wendie coke urugamie Jesu endiae ucoke ugi atiriri Nazarethi ri na Jerusalemu ri gutire mugonda uyu ni ndaukura na thakame ya Jesu gutire kirutha kiu no arutirwo igongona niguo Saimo ngikoro he mugunda were tondu kendi igongona riria riagirire na riria ugikuyu hau ni uratiga no arutirwo igongona niguo ni wanyita ni turaikia riri gikuo ndahi my brother ni undu wa kigo giki kiarehirwo uhonokio kana tiguo na riu angikorwo mochari kuyuiria andu ni ndu ndungijigwithia niki giatuma tuninwo nwe kwa kwite andu igana andu 36 okay yes ukithoma Joshua thomugwanja makiamba guthi gutwiria ground ni kwega akorwo ni tuhitie Ngai ri ithuothe tucoke he ndadi niguo akorwo ni aria mathire ri tukire Ngai makihuruke horo matige gucoka guturehere ruo niguo tondu no nginya hakorwo he kindu kiraria kingi ground ground tijaga my brother andu matingikuo uguo matingithira uguo ndinama mbere ya Jehova Ngai mirimu ni yothe rona ati kuri ndege irathi o muthenya igathie India. Yes, kworote murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makonjitagwo Saimo K. Karibu sana ngujiti ogeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigwa we haria hagirire. Bwana asifiwe sana. Undu uria ungi gukuririkania ni ati ni ndirakwenderia broti kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndina broti ici na nyuki kuria Edana ndirakwenderia ciringi 180 na mundu urenda kugura na kindu twetaga installment plan shoka 210 ukaigira deposit ya 50 balance ukareha na mĩeri 6 na andu aria makwenda guthie site visit tariki 31st of August kwina site visit kuria Edana uguo ugikorwo ni ukwenda guthie site visit kuona mugunda hurana beno ya thimu 0715 99 9909 andu aria angi marenda kuigithia na broti gukuruiro ndina broti cikuria Mwalimu Farm ndirakwenderia ciringi 850 broti cia 50 by 100 for cash buyers kundu kwega kundu gukurite muno kundu gwaka na mundu urenda kugura na installment shoka 900 wigire deposit ya 300 balance uri na mĩeri 6 broti icio ciothe ndakugwetera ciina title ndina broti gicie Juja kuria tukwendagiria gated community broti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi milioni 2 na 500 mundu wakugura na installment shoka 2.8 ukaigira deposit ya milioni balance ukareha na mĩeri 6 broti icio ciothe ciina title ni kundu gwaka na useto immediately hurana beno ya thimu 0715 99 9909 mundu ungikenda guthie office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 kuni ku office ya Tayari ciri na ni tutwaranite wega muno no horo cio nani ukangenia niguo ni tondu ni Ngai wikaga maundu macio Ngai ni woheaga mundu arata niguo mariko moigaga he murata wa mundu aciaragwo atuike mũrũ wa nyina na mundu niguo indi ya thina niguo na ni ngenagira horo cio muno ngoima gwitu Murang'a niguo na ringi ukoima na Ikuru kana ukoima kuria kungi ndakwira tuguka guku tugacemania Ngai agatuma twendane na tutwarane niguo horo ucio ndiwoyaga uguo ona gwitikirika my brother ni kiama ni kuri andu meroho wa rejection iyo na ngikugurira nyama mutingitwarana aterageria kwendithiriria na ndio nani ndana korwo handu ta duke and rejection ndari nayo na kana kihinda ni tugi atiriri ni kuri kihinda mundu akoragwo akuanite na poverty ikoragwo itongoretio ni rejection poverty ni itwaranaga muno na rejection na ndakura cingitwarana uikaragirwo ni mutu ni ikaragirwo muno tondu kaingi hindi nie ndakinyite ihinda ta riu ngihunjia mwaka-ini wa kindu 1998 okay 1998 ni ndainire kaseti yari ya mbere ndio twainaga kaseti kuina ni ndainire Saimo na ndaina ri
nä kwarä kå ritå tondå ndatukanä na rejection iyo roiga na puberty rä u rä ndainarä twakä rutaga kaseti gakä rwo mbica ya må ndå na akandä kwo rä twa na hä ndä ä rarä må kå rinå ndarä må kå rinå Pastor Mano aranjire nä akå hä ndä Pastor Mano nä anjä ndä må kå rinå må kå rinå nä tuge kä rä a ndarutire mwaka wa ngiri igä rä nä guo ndarutire nä guo no na itaiti rä ndakä rä ona kä remba nä guo na rä u ngä ina kaseti rwä mbo rwo rwakä menyekire no niä na mami na andå aitå nä guo rwerathagwo hingå rä ra baba nyå-mba-inä yaku although rwä mbo no å ine nä guo to nginya å ine rå menyeke no no ine wä rathä rä o nawe wä re Ngai hingå rä ra nawe å kå hingå ra hä ndä ä yo na itaiti akorwo nä hä ndä arahingå rä ra nä ma ni agä kå hingå rä ra hä ndä kå hingä ra na itaiti akorwo nä hä ndä arahingå rä ra hingå rä ra nyå-mba-inä yaku nä guo nyone kä hitho kana å hurå no ndainarä spirit ä rä a ä kä ndindä ka må no kabica ha kaseti-inä rä ndandäkire handå ha kwandä ka ndä ndarä pastor handå handå kandä ka taito ya pastor rä ngä ona tå kuo tå rä a njä kä rä te rä twä na thoni må no tå tingä ka pastor ngä andä ka brother Shadrack rä u koguo kaseti yakwa yakorwo yandä kä two brother Shadrack ndingäendire kå igua taito ya pastor nginya tå thuti nä tå hä u urute kå thuti hä ndä ä yo må thuri urute kå ndiahetwo ĩmwe nĩ mũthuri ũyũ rega kũhurũka tũgĩthiĩ handũ mathiko akĩhe thuti yarĩ ya maruni ndaiguaga nĩ ngũmũcokeria ngamaka tondũ akũhete wĩkire ahete njĩkire ti othe na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ yarĩ oversize na kĩarĩ rĩu na ndũramaka kana nĩ kanini kana nĩ nene nĩ wanyita rĩu hĩndĩ ĩyo ohetwo thuti rĩ kũngĩkĩigua to gĩcokia nĩ ũratinda ũgĩthiũrũrũka na ũikĩtie guoko mũhuko yani mohoyanaga nginya nguo hĩndĩ ĩyo mohoyanaga nginya nguo nĩtwahoyanaga nguo tondũ gũtiarĩ kwega my brother kwarĩ kũritũ mũno na hĩndĩ ĩyo nĩrĩa wĩkĩraga thuti wekĩra ũgaikia guoko kũmwe mũhuko angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ wĩkĩrĩte thuti agaikia guoko kũmwe mũhuko na ndararuta rĩ nĩ kuona yamwagĩrĩire nĩ araigua wega mũno ona no thiĩ ũkageithanie gwa tata wanyu no tinde nako waga kuonwo nĩ andũ wega ũkĩre rũcinĩ rũrũ rũngĩ ĩni ũkĩre ũthiũrũrũke andũ mone nĩ wagĩire thuti rĩu ndakĩandĩkire brother Shadrack nĩ spirit ũraigua ya kapuverty na ka rejection keho gatũmaga mũndũ aikare thutha ndwendaga gũikara mbere nĩ wĩragwo mũtiũke mbere ahunjia othe nĩ njiganĩrĩte tondũ gaikagĩria mũndũ kwanja kwamba kwĩmena hakuhĩ wĩre MC ndũgatinde ũkĩnjĩta tondũ gaikagĩria mũndũ kwĩmena na kwĩhũthia kwĩmena na kwĩhũthia na Simon tũrĩaria hĩndĩ ĩmwe njũke haha njarie karũgendo gakwa ka ũtungata na nĩrĩũka ũrĩtĩkĩra tu njarie nĩgetha andũ marĩmenya atĩrĩrĩ rĩngĩ ona tũkĩhũrwo mbara kana tũkĩgerera moritũ-inĩ rĩ gwĩ kũndũ tũkoragwo tumĩte na Ngai agakorwo atũiguĩrĩire tha na nĩkĩo wonaga huduma ĩrĩa ndungataga rĩ nĩ ngeragia gũkinyĩra andũ methĩ na andũ morĩtwo nĩ hinya nĩ ngeragia mũno Simon nĩ tondũ ndanagerera maũndũ-inĩ macio mothe rĩu ndiagĩũka nĩ woka yes karibu sana no mũthĩ nĩ njũĩ wĩna maũndũ mega mũno tũharĩrĩirie amen tondũ nĩ woka ũkĩnjaragĩria ciugo cigana na ndaigua ciahutia na cia ndathima ndĩna maũndũ meho ĩ nĩguo mangĩhana ta mangĩtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ maitho-inĩ ma mwĩrĩ no roho-inĩ no mateithie mũndũ nĩguo Simon harĩ ũndũ ngũkwĩra ũmũthĩ rĩrĩa twĩ ndungata cia Ngai rĩ o mũndũ kũrĩra Ngai amũteithagia very true o mũndũ kũrĩra Ngai amũteithagia he mũndũ wonaga mathĩna ma kĩhiko nĩguo gĩkamũnyarira agoka gwa Simon akaria cia ihiko tondũ nĩguo etĩtwo nĩ Ngai harĩ ũngĩ ũtaũraga iroto nĩguo akaigua niĩ nyendaga gũtaũra iroto harĩ ũngĩ waragia cio thiomi cia andũ na cia araika ũrĩa ibangagwo thioma nĩ ngũkwĩra chukua iyo ataũraga nginya cia araika rĩ njiguaga nĩ kũrĩ thiomi cia andũ na cia araika rĩu rĩ niĩ ũyũ ũngĩthioma Simon haha twĩ nawe rĩu nĩ ngũkwĩra rĩu chukua iyo laini mimi iyo cielewi no harĩ ũngĩ nake ũgũtaũra rĩu o ũtungata kũrĩ ũrĩa Ngai aragĩria mũndũ na nĩ ndĩ apostle Kahonoki kũrĩ ũrĩa Ngai anjaragĩria thĩinĩ wa ũtungata wakwa na ndacũthĩrĩria mũno Simon rĩ nĩ ngiagwo nĩ maũndũ marĩa andũ maragerera mũno nĩ ngiagwo nĩ ruo rwĩ thĩinĩ wa andũ mĩrimũ ng'aragu na nyota
andå me njera nä mathänagia ngoro yakwa anake maranyua kåndå mohetwo nä yå ndå ngoro yakwa nä thänaga brother andå me Kenyatta makomete kũu nä njiguaga ruo na nä thiaga kå hoya nao na nä å ru kwä raha ndiendaga kwaria maå ndå macio tondå å rä a ndäreka ndibatiä gå tinda må no ongä tå geria ndärarä Kenyatta rä u ndärakä mahoera kũu erä marahona ä yo nä thiri yakwa na ndärariå kio mwe nä twaririe na baba rä rä a ndarä ICU Saimo nä å njiraga he hä ndä na ti kå njä ra tondå ndä må ira he hä ndä wahinyä rä rio må no nä covid nä ndahinyä rio nä covid na covid yo kå hinyä rä ria rä no huduma yathondekagwo nä Ngai kå ringana na rä a ndatwarirwo ka process karä a ndatwarangirwo nä ithe witå rä nä endaga ngamenya ruo rwa andå arwaru nä getha ngagä na ministry of my brother niguo na nä brother akå gwä kä ndå kä hinyagä rä ria nä kuona andå mahinyä rä kä te nä mä rimå ndakwira urucio Saimo uhinyagiriria ngaigua ngoro yakwa ina ruo ruingi muno na kuona mithemba ta ya accident andu makuite o rimwe ni ndaukagwo Saimo giki ni gikuo kia ngoma gitiuma gikinyaniru uguo ni kuri ikuo cia ngoma ni fiu na nicio ta nyingi irathamaka round ino ikuo cia ngoma ukigwa ngari ni oraga andu 50 ni oraga andu 30 no akora mwanake acinitwo niä ndienda kå maka nä kå yä te Saimo nyonaga kä gongona kä na tondå akwa nä wega Saimo rä rä ithuä ta thä njä ri Ngai rä tå tige kuoya maå ndå o guo mwoyagwo na mwä rä kana mwoyagwo na maitho maya ona korwo na mwanake harä gä thå raia cinätwo rä my brother ta ingä raga okona kä gongona nä kä gongona ikaraga tiga kuona mwizi nä tå thii mbara nginyo tondå thä na witå nä å mwe Saimo tå tithiaga harä a laini-inä ya å ndå å cio yambä rä irie kå må ndå ayoka atuä ke må ici tå tiuä nä kä agakinya rä u nä acinwo spirit ä yo yumä te kwao lineage ä yo å kä te å guo rä ngä no korwo nä mbarä ciao kwä na ndaimono yo kana poverty ä no tå raria Saimo tå tingä support mehia no nä njäraga andå atä rä rä ithuothe nä tha tå iguagä rwo nä Ngai Saimo å må thä ona niä ndä apostle Kahonoki korwo ndiacemanirie na mwathani Jesu anjiguä re tha rä u Saimo tarä u tå ngä ambia kå rania na tå tigå kä rania tå tirä na time rä twambia kå rania tiga nä tha cia Ngai tå ngä rä kä rä å rigwo apostle Kahonoki we ndungikirina kuria kwanyu ukiambatiria ndu thara ni tiga thara ninge nyure kumi tene ndingire magego inginyua nginya mbaki ni uri wakora jana cio cinyua cikimirira ciohaga mibuto guku atiriri riu Simon ni riu wa mbere ri ni mwathani akinjeta ri nginya ni ndari samba boy nä tå rä twarana wega tata njira raini ä yo nä å tuire kahåa kå ndå nä å tuire ire nä kurire nä gå thä nä kire Simon nä å gwä kora nä å tuä kire wa kå hutia indo ciana na maå ndå ndå ngä aga na rä u niä wa mbere rä niä ndiendaga kuoya kiugo kä a Ngai å guo kä oyagwo imani ä kuo Simon no tareke ngå guå rä rie ti andå othe mena imoe kuoya imani niä ngä honoka Simon rä niä ndiathiaga kanitha asa niä ndiretwo ndä må kanitha wambe å menye å guo koguo noguo igua ndohete kä remba rä nä niä ndetheire Ngai kå u iremba-inä nä kuona wonete rä u harä a thä waku å ngä thire kä remba-inä atä rä rä å gä korwo nä ho wä hä rä niä ndiathiaga kanitha wambe å nyitä rä re niä aciari akwa marä a Catholic na rä u Catholic ä no rä to nginya å thiä nä karä twa nä agathoriki nä wanyita rä u niä wa mbere kå rerwo na gå ciarwo ngä kinya harä a ndokire kå honoka ndä mwanake rä no nga ndathire Catholic yo rita rä mwe ndä Sunday school o rä mwe tu niä ndi å horo niä tondå aciari marä a Catholic na matiratinde rä a ona matagä thiaga atä rä rä wakä å ria mwana na baba witå arä wa kwä nyuä ra ona ndangä tinda ndoä kana nä gå thiagwo kanitha kana nä thire so ndakwä ra rä twa rä ao rä a rä agathoriki rä twa no rä twa tu nä rä twa at least nä å kona kanitha wa gå gå thika ni ona ti ta gå gå thika tondå ngwä ciria o itå ra rä u no yarä kuo gå tiarä kanitha ĩngĩ so no å rä mwere ona hana harä kanitha må rä thiaga nä u rä ndarä å guo nä getha rä Simon menye atä rä rä ti andå othe moä kuoya imani ti andå othe moä kwä hoera ti andå othe moä kuga ribacaika koguo euga ribacaika ndå eciria atä kå rä na andå
kwina andu mohetwo Saimo matoe kuga ithe witu ri iguru marikie matoe fast one mona ya John 3:16 ndoyo uria yugaga ona mahoya angirwo ehoere ndoyo angiambia ati ona irio takiwi ithuĩ twarutĩtwo rĩa-inĩ cio horo nĩ wathira ũhoro ũcio nĩ wathira kũrĩ andũ ndĩrarĩria ũmũthĩ no horo ndĩraria nĩ mũrikarikĩru nĩkĩo ndĩrageria kũũtema ũguo tondũ harĩ ũndũ ingĩ waria andũ moige nĩ makũrirwo nĩguo we ũkiuga wĩ mũkũre ti othe akũre haiya ũkiuga Saimo atĩ nĩwe kũhũra Isiraeli cindũnyũ kwĩ mũndũ toĩ Isiraeli cindũ nĩ ndũ ona ndangĩenda kũigua maũndũ ta macio niĩ ndakwĩra mwene nderuta na niĩ ndioe rwĩmbo ona rũmwe rwa kĩroho ngĩhonoka nĩguo niĩ ndiathiaga kanitha niĩ Saimo ndiona rũmwe rwa Katholiki niĩ ndioe kũhoya ithe witũ ũrĩ igũrũ niĩ ndiũ ndoĩ oyo gwĩka ũũ ona ndiũĩ kwambagio kũ ndona rũthario rũnyitĩtwo rũinamanĩtio anga rũinamarũnĩrĩtwo nĩ ndona gwitũ kwarĩ maũndũ mau ma rũthario mũno so niĩ ndikĩrwo ndoĩ ihinda ta rĩu Saimo ingĩakorereirwo nĩ ũru ũru nĩ ũgũtindĩka ndũgũtindĩkwo ihinda ta rĩu ingĩakorereirwo nĩ gĩkundi kĩna gĩkundi gĩa Kamjes kana gĩkundi kĩna gĩkĩrĩa kĩarahũkĩte o ta kĩa mũngĩke kana gĩkundi kĩna nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra ndigũkĩrũmĩrĩra ndakwĩra hau ona ũngĩakorirwo nĩ mũndũ akwĩre na haha hena kanitha mũndũ arathia agatonga ũingĩrio kwa ngoma ũkũingĩrio ũtakũmenya ndiakũranaga heu na njĩthĩ thaa ici hena andũ matakũranĩte heu na njĩthĩ rekei ona ithuĩ tũhonokete tũtige kũritũhĩria andũ arĩa maũndũ tũkũranĩte twĩtĩkĩre ona ithuĩ gũcoka mbara nginyo tondũ Saimo he mũndũ ũrateceka na ndoĩ aratecwo nĩkĩ na itũra kwĩ itũra rĩaregetwo nĩ Ngai ta thoma thĩinĩ wa Jeremia ũmũthĩ ngũhũthĩra Bible yaku ĩno haha na gũtirĩ na thĩna o haha Jeremia 16 Jeremia 16 tondũ nĩ ndĩrenda tũtuĩrie kĩrĩra harĩ Ngai ũmũthĩ kwĩ maũndũ Saimo ngwenda tũtuĩrie kĩrĩra harĩ Ngai tondũ mbara iria ciĩkuo na andũ ikuo na mĩrimũ na mĩtino ici no nginya twĩtĩkĩre rĩu ona tũgĩthiaga matu-inĩ kana tũkiugaga rinaĩ rĩu no nginya twambe ona ithuĩ tũcoke mbara nginyo rĩu kũu nĩ ta kuga twambe twĩmenye kana no nginya twĩmenye ĩni my brother kiugo gĩkĩ no njaria andũ manjĩre we nĩ watũtwara kuzimu nĩ watũcokia kwĩ ngomi no nĩ atĩrĩrĩ nyũmba na mũhĩrĩga rĩ itakiumanagwo my brother kana nĩ tũhonoke tũthiome tũthiĩ kũ my brother kwĩ maũndũ tũrabatara kũrora angĩkorwo athĩnjĩri thaa ici nĩ marakua nĩ cancer ndakwĩra athĩnjĩri Ngai bishofu nĩ marakua nĩ cancer bishofu nĩ marathiĩ nĩ maragerwo na maũndũ rĩu tuoya bishofu tondũ rĩu bishofu rĩ no gĩkĩrĩ kĩwango kĩho ciana ciake ikaga gũthoma cikaingĩrĩra njohi gũgakorwo nĩ bishofu no gwake kwĩ njohi kĩhiko gĩake gĩgathũka nĩ torĩa gĩa baba o gĩathũkire torĩa gĩithe gĩathũkire na nĩ bishofu mũndũ nĩ imani ataroya mũndũ nĩ imani ataroya mũndũ arathiĩ nginya ngurunga gatoroni akehinga thikũ 45 no he maũndũ tũtige gũthikaga maũndũ brother tondũ nĩ tũroya maũndũ torĩa ithuĩ twetagwo tũkareme gwitũ Mũrang'a nĩ twathikaga ria nĩguo wĩrwo nĩ warĩkia nĩ wanyita nĩgetha wĩrwo nĩ warĩkia na ihenya mbere yaku yumĩre my brother no tathikĩrĩria haha ngũrĩ ũndũ ũmwe gũthikaria kwarĩ ũgwati mũnene tondũ mbura yaira no rĩkaumĩra turahunjia thaa ici na ndirakũhitha tũgathikaria tũgathikaria nĩguo tũthitumĩrie tũgathikaria tũkonia andũ atĩrĩrĩ ta gwĩ thayũ imani chukueni ya chua imani Yesu Kristo anampenda rĩu andũ aya rĩ magakorwo na marokerie ta thoma hau Jeremia 16 verse 1 Jeremia 16 verse 1 atĩrĩrĩ mwathani akĩnjarĩria hĩndĩ ĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩ mwathani akĩnjarĩria hĩndĩ ĩngĩ akĩnjĩra atĩa ndũkae kũhikania ona kana ũciare ciana kũndũ ta gũkũ Jeremia akĩgirio nĩ Ngai gũciara itũra rĩu atĩ na ndakahikanie kũu ndũkae gwĩka ũguo tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ ngũkwĩra ciana iria iciarĩirwo kũndũ gũkũ o ũndũ ũmwe na aciari acio othe makoragwo nĩ mĩrimũ mĩũru mũno abokinyie hau mĩrimũ mĩũru mũno my brother Jeremia erwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ndũkahikanie gũkũ nĩguo
nĩ ũranyita na ndũgaciare ciana gũkũ nĩguo tondũ andũ arĩa othe me itũra rĩrĩ makoragwo nĩ mĩrimũ moragwo nĩ mĩrimũ mĩũru ya cancer moragwo nĩ diabetes moragwo nĩ njohi premature death maikie thĩna-inĩ koguo Jeremia nĩ onyo aheo nĩ Ngai nĩguo tondũ Jehova rĩ nĩ amenya atĩrĩrĩ Saimo itũra ti rĩega itũra ti rĩega na rĩkorwo andũ aya nĩ mekũnjigua na manierewe tondũ Saimo nĩ tũhunjirie mũno nĩ tũthire kanitha mũno nĩ tũthiomire mũno no tũtirĩ tũrathiĩ itũra-inĩ tũmenye thĩna ũrĩa ũroneka. Okay. No gũka tũroka tũkahunjia tũkera andũ kwĩna thayũ pokea tambothiĩ Kenyatta thaa ici tũraria nĩguo tũya thibitarĩ ĩmwe tu tũtingĩthi ciothe nĩguo Saimo thaa ici ũngĩthiĩ Kenyatta harĩa Casualty na ngwĩraga nĩ wega gũceraga nĩguo rekei injiri ĩno hunjagia ũrĩa Ngai arandeithia tondũ niĩ nyendaga kwaria ũrĩa baba arenda tũkarathimwo nĩ Ngai. Saimo thaa ici ũngĩthiĩ Kenyatta harĩa Casualty ũtware mũrwaru thaa ici kũrĩ thaa 10 angĩkorwo rũciũ thaa 11 very true raini nĩ raini na nginya hau akoyo thaa 11 nĩ ũgiginyanĩte mũno no ũkageria kwaria na masoja kũu na ti mũndũ ũretwara tutinaria arĩa mathiĩte metwarĩte marathiĩ na fomu haya niĩ kaiterega gũtwara mutumia wokĩte gũkũ thibitarĩ Kenyatta ngĩthiĩ ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ nĩ emergency na ngĩandĩkĩrwo nĩ emergency harĩa ndathire athiaga kũhũrĩrwo mbica rĩ nderirwo kila mũndũ ena emergency hau na ngwĩra tũikarire hau kwĩ mathaa mana nĩ mũgũikara no ũkorirwo na tũbeca nĩguo ũgĩthiĩ private win no ũngĩkorwo nĩ kawaida rĩ nĩguo nĩ ũgũikara Kenyatta mathaa 24 ũgĩkoyo mũrwaru atarereka atĩa na nĩ emergency tondũ rĩrĩ he mũndũ ũkumĩte Naikuru na mũrwaru wao Murang'a Meru Mwambatha ũkĩarehwo nĩ ambulance hau na tũraria ũhoro wa emergency nĩguo tũtiraria mũndũ ũgwĩtwarĩte ithuĩ tũraiga Casualty harĩa mũrwaru atĩ ndaretwara gatanda-inĩ mũramũthiũrũkia ũguo nĩkĩo ndaiga Saimo twambe tũingĩre ground nĩguo twĩ kanitha-inĩ ndirarega hũra itara matu nĩguo ona nĩ tũhunjie piũ chukua imani no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩte njera Ngai na nĩ waigua Jeremia erwo nĩ Ngai ndũgaciare na gũkũ na ndũkahikanie gũkũ nĩguo tondũ andũ aya othe mekũninwo nĩ mĩrimũ na maninwo nĩ thĩna koguo ndĩrenda kuga kwĩna mathĩna matũra-inĩ kwĩna mathĩna na reke ngwĩre Saimo ona mũhecimiwa ũrĩa ũtathiaga matũra-inĩ nĩ ahĩtagia nĩguo ũrĩa ikaraga ofici tu ndarathiĩ ground akore atumia akũrũ akore ciana cia ngoriai akore andũ manyuĩte njohi niĩ my brother ĩyo nĩ huduma ĩrĩa Ngai akoragwo ahete nĩguo koguo ngĩũka kwaria haha rĩ matũra-inĩ ti kwega ground ti kwega ciana citũ nĩ ithirire mũno my brother nĩguo marutwo kũrĩa na bagi rĩ magĩkĩragwo bagi kũrĩa mararutagwo anga kũrĩa kũretagwo mũkuru kwa njenga my brother atakĩrĩ kawaida nĩguo akĩrĩ itũra rĩna kĩndũ gĩtagwo njoragano akĩrĩ itũra rĩna mũndũ mũiti wa thakame na tũtiromenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ti mwega my brother nĩkĩo Jeremia erwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ ndũkagũrane itũra rĩrĩ ndũkahikanie ũngĩthoma ha 10 rĩ o hau Jeremia tũrathoma Jeremia 16 ta thiĩ 10 hau thiĩ 10 rĩu ũgũthiĩ hau 10 ta thoma 10 warĩkia kũmera maũndũ macio mothe nĩ megũkũria 10 ta thoma 9 nĩgũkorwo niĩ mwathani mwene hinya wothe nĩgũkorwo niĩ mwathani Ngai mwene hinya wothe rĩ Ngai wa Isiraeli rĩ nguga atĩa nĩngũnina mĩgambo ya gĩkeno na mĩtheko ona ndũhiũ nĩngũnina ngemi na nine mĩtheko ya gĩkeno itũra rĩu nĩguo my brother ngemi nĩ ciathirire nĩguo ndũhiũ nĩ ciathirire na athikĩrĩria akwa arĩa marathikĩrĩria rĩ nĩ mekũmenya ũrĩa ndĩroiga Saimo korwo hena group ya WhatsApp wĩnayo rĩ nĩ ya mathiko ndakwĩra akorwo wĩna ũhiki ya mũrimũ ta rĩu akorirwo nĩ aki ũhiku mũno kwĩna wĩna ũhiki atĩrĩrĩ nĩ aki ũhiki mũno na tene no wakoraga kũrĩ no ũhiki witũ tu wa magendo ũsandũ hiki witũ ũhiki tu wa magendo rĩu nĩ karwĩmbo nĩ kagarũrio hurũka kana mũrimũ atĩrĩrĩ ona wathiĩ WhatsApp thaa ici
tiga WhatsApp Facebook our brother Karango kati dago kwa gikatia agĩhothithĩria ndwarwa rĩu rĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tũthiĩ ground tondũ nĩ ndĩroka kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩguo na nĩ ndĩroka kũrĩ athuri tondũ bũrũri ũndũ wagĩte agongoni my brother Ngai aigatĩrĩre hau atĩrĩrĩ atĩ niĩ ninĩte gĩkeno gĩkĩ ngemi gĩthira gũkĩgĩa kĩeha nĩguo Saimo tũngĩkinya haha rĩ nĩ tũgĩe na athĩnjĩri Ngai na athuri agongoni nĩguo agongoni makĩrĩ kuo brother very true nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ tũtuĩrie kĩrĩra harĩ Jehova tũrie Ngai witũ atĩrĩrĩ nĩkĩ twanyarirĩka ũũ tũngĩũka Jeremia rĩ o Jeremia ĩno rĩ nĩguo Jeremia ĩno tũke haha brother rĩ kĩengũrutĩre haha tondũ nĩ ndĩramenya tũtikona mahinda maingĩ nĩ kĩengũrutĩre haha hanini tu nĩgetha tũigue ũmũthĩ nĩ tũgũthoma tũmandĩko maingĩ no problem na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũgũthiĩ 31 tũgũthiĩ 31 Jeremia 31 okay nĩ egũtũrathima mwari wa 15 Jeremia nyendete gũthoma maandĩko Saimo nĩgetha ndikarie ndeto ciakwa niĩ mwene tondũ ingĩaria ũhoro wakwa mwene rĩ nĩ gũgũkorwo gwĩ kũũru very true thoma hau 15 Jeremia 31 verse 15 mwathani ekuga atĩrĩ mũgambo nĩ waiguirwo Rama mũgambo nĩ ũraiguĩka Rama my brother wakĩrĩro na kũgirĩka kũnene wakĩrĩro kĩingĩ na kũgirĩka Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake niĩ nguga atĩrĩrĩ brother ona korwo wakinyia hau rĩ nĩguo aciari aitũ thaa ici mena pressure makĩrĩra ciana ciao itihikaga nĩguo itirĩ kũndũ ithiaga na mwana nĩ akinyirie my brother marathoma matirona mawĩra njĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩu niĩ nĩ nginyĩte kahinda kau ga gũkorwo ndĩ mũciari wĩna ciana ciroimagara rĩ gĩkeno kĩa mũciari rĩ nĩ kuona mwana wake wa kairĩtu kana wa kahĩ nĩ ebanga na kaumagara na akamurehera na ona korwo ndakũmurehera nĩ ehumba wega ũyũ nĩwe Rakeli ũrĩa twĩ nake thaa ici okay my brother to nĩ thiĩte ground aciari mangĩtua gũka haha moke mena tũcuka mekuhĩrĩirie ũguo wone aciari tũrĩa mena ruo my brother na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aciari mararĩrĩra nĩ Rakeli ũrarĩra akĩrĩra mwana Saimo tũkĩaria maũndũ tũmenye gũtiagĩte o mũciĩ kwĩna mũndũ ũgũrũkaga mĩciĩ ĩno ũrona kwĩna ũngĩ warwarire kĩbaba ndakwĩra kũrĩ ũngĩ nake atũraga na macohi kũrĩ ũngĩ nake wohirwo mĩaka tarutana na mũtumia ũngĩ ciana ciake 3 ciĩ njera nĩguo 3 mĩaka 15 mĩaka 13 ũmwe anyitirwo na bangi ũngĩ anga nĩ arĩpana ũngĩ anga nĩ eka atĩa Rakeli ũyũ rĩ ekwaga gũkua narua nĩkĩ ũgakora nyingĩ ona mĩciĩ ĩngĩ nayo rĩ na gũtiaga ũguo rĩ rĩu hena ciana citeteithagia wĩra wacio nĩ kũgia aya angĩ nĩ gũthumbũra angĩ nĩ ta ciahanire rĩ ta ngoma ta marogirwo nĩ kũrogwo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ my brother tũtige kuoya maũndũ ũguo tũroya tondũ he maũndũ tũreka tũkana ta twaruta andũ gũtuĩria kĩrĩra kĩrĩra nĩ gĩtuĩrio ugatua ati andu othe we wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo no honokia ũrĩa wĩnaguo nĩguo menaguo niĩ no thiome no thiomi icio rĩ no niĩ ingĩteithia niĩ mwene citingĩteithia ũrĩa itingĩteithia mũndũ ũngĩ reke ngwĩre my brother kĩrĩra nĩ gĩtuĩrio na ndikuga kĩrĩra gĩtuĩrio kwa ngoma tũtigatuĩrie kĩrĩra ta Azia tondũ Azia arwara rĩ atuĩririe kĩrĩra kũrĩ ngai cia Barizabubu na kĩrakaria Ngai mũno akĩũrio nĩ Elija nĩ Ngai gũtarĩ Ithiraeli my brother gũtuĩria kĩrĩra harĩa hagĩrĩire kwĩna thĩnjĩri Ngai gũkũ matithirĩte tondũ Saitani nĩ aronia andũ atĩrĩrĩ nĩguo makue narua athĩnjĩri Ngai gũtirĩ my brother he mũndũ ũyũ athĩnjĩri Ngai ona karabiconi-inĩ ndakwĩra acio no ũgwĩtĩkĩtie atĩ athĩnjĩri Ngai makinywo hau ana Ore nyonaga gwa Saimo arĩa nyonaga athĩnjĩri Ngai mekuo tondũ Ngai araiga ndĩna anabii akwa 7,000
Ndĩtigĩirie matarĩ marainamirĩra mũhianano kwĩna athuri niĩ njũĩ na ti andũ a gũthĩnjĩra mbũri athuri ũngĩthi kũrĩ Osaimo nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra matarĩ akakara athuri mangĩthiĩ meherie mathĩna mangĩ kwanyu tondũ mathĩna mamwe Saimo to ma kĩroho mathĩna mangĩ nĩ maũndũ nginya ma mũikarĩre witũ mĩikarĩre itũ he kĩndũ ũtatwarĩte kwanyu he ndigĩrĩri rĩu ngĩaria cia ndigĩrĩri haha acha no nginya tũcigwete tondũ atĩrĩrĩ kai citagwo no ũtarĩ ũtagetio haha ndũrĩre twakĩrutirwo tũkĩonio nĩ kwagĩrire atĩ nĩ kwagĩrire nĩ kwega nĩ kũhoreru Ngai ndakomaroho wa ndigĩrĩri my brother mũthuri ũyũ ndarachĩirie mũka maũndũ marĩa mangĩmuma thutha nĩ ndarenga njaragu atĩrĩrĩ apitie katikati yao sisi tumetoka katika ule ulimwengu tumetoka kwaja ni kuhoerwo upitie katikati yao na usionekane tunakemea maroho ya dawari tunakemea leke ngwire nikio turera twatire Saimo wito tondu ni thiurukite ngakora ndwari imweri ni indo statwarirwo in fact apostle heka undu twakorwo twaria haha wanjira atiriri ni thikũ ici kana kĩhinde nĩ gĩgĩtũrĩrĩ mũndũ nĩ arabatara kũrora diet yake wega mũno ũrĩa ũraria rĩu nĩ ũrĩkora mũndũ nĩ arĩanirie maũndũ athiĩ erwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ roho tũrabatara kũkũma o harĩa agĩrĩirwo nĩ kũrora diet yake thiĩ kũrĩ athuri nĩguo akwanyu niĩ nĩ ngwĩra andũ guo na andũ arĩa ndungataga tondũ Saimo tũtige gũtungata andũ menginini na andũ meitu mumu andũ nĩ mathathaũrwo thathaũra andũ ti gũtũrohete andũ ta Tama ona Jesu ariũkia mũndũ rĩ Lazaro rĩ oigire ohorwo na akiuga heo irio rĩu tũrenda kũhunjĩria andũ tũmohete matama no nĩ ũrĩa kũrathi na mbere nĩ ndiũgĩtigĩra kuga ũguo na tondũ we nĩ njũĩ rĩu wĩ mũtungatĩri no gĩtigĩre ahunjĩria arĩa marahunjia maratageti mbeca rĩu nĩ wamũrehera ũndũ wa kĩmũciĩ akwĩra enda ũtũe thabihu Ngai witũ tũiguĩra thaĩ nĩguo rekei twambe tũrĩrĩre andũ aya andũ aya nĩ mathirire mũno nĩguo Saimo rekei twĩke research ona twĩ mwĩrĩ-inĩ maũndũ mangĩ ona ti roho-inĩ tũtithi Kenyatta tũtithi haha handũ hetagwo KU mochari wone tũtithi City mochari ona mĩĩrĩ ĩmwe yabuthirie kĩagwa kũigwo oye ona mũndũ aragithie thibitarĩ akerwo mũrimũ ndũroneka ũgwĩka atĩa tũtithi gwĩ ciana citũ Saimo tarũ ngĩrora gwitũ nĩ Mũrang'a nĩguo nako gwĩ kũndũ gwĩ thukuru nyingĩ nĩ Mũrang'a nĩguo mĩena ĩyo na gwĩkĩragwo jamu ciana ikĩhingũra nĩ ngĩthomithire ciana ciakwa ciothe na jamu ciana ikĩhingũra thukuru boarding andũ ane athomithia ciana mũno nĩ tũrwo thukuru ingĩ ngaciĩtagwo anga Polonia anga nakũ nĩguo mathukuru ma goro Mũrang'a haĩ anga Nyĩrĩ haĩ ndũkuona ciana ici ciarĩkia gũthoma rĩ ithiaga kũ gũkũ mũtaa tondũ rĩrĩ nĩ tũtwaraga ciana mũno ikome moimĩrĩra maitũ rĩ ti mega tondũ itũũra-inĩ ti kwega my brother ground ti kwega na itũũra rĩrĩ ũmenye Jeremia nginya we mwene Ngai nĩ amwĩrire ndakagũrane kuo ona ndagaciare kuo tondũ ciana iria ciĩkuo nĩ ikona ruo koguo tũkĩra andũ thiĩi na tukĩra andũ memenye my brother rĩ andũ matũnyite na roho nĩguo hoya Ngai agũteithie ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩguo na tiguo my brother kwĩna athuri a itũũra ritũ ndirera andũ atĩ mathiĩ kwa ũgo andũ manyite wega atĩ kana magokĩrie ngomi Saimo reke ngwĩre hau nĩ njũĩ no ikĩrio ihiga rĩũke vua rĩu ihiga rĩũkaga haha ũguo reke ngwĩre hau ndikwenda wĩgiritanie naho reke ngaikĩrio ihiga rĩu ndĩ nyika gũkĩria ngomi ti kwega no ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Saimo kũrĩ ngomi ingĩ ciũkaga igoka nginya na gũkũguna ĩni igũka atĩrĩrĩ na njĩra ya kĩroto tondũ harĩ ũndũ ũtekĩte no igũkwĩra Jesu akĩrĩ wa mbere gũkĩria ngomi Jesu we mwene Jesu agĩcemanirie na ngomi irĩkũ haha ambata kĩrĩma-inĩ agĩkora Musa na Elija Mariko 9 kwambĩrĩria mũhari wa 2 rĩu rĩ ndikwĩra andũ makarahũre ngomi no niĩ harĩ ũndũ njũĩ hakwa na Ngai wakwa ũrĩa ndungataga Saimo tũtigũtungata Ngai icio andũ manyite wega mũno no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maitũ nĩ ahurũkire mami witũ nĩ ahurũkire baba witũ nĩ ahurũkire andũ acio nĩ thũ ciakwa ti thũ ciaku
niĩ ndikwenda andũ maige imani ĩyo mũno no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo makuire tarũ mũndũ Jesu Kristo nĩgetha athi kwĩ Musa na Elija rĩ he kĩndũ endaga kũmenya nĩguo no menye Musa na Elija nĩ makuĩte Jesu ona ndamakorire nĩkĩagĩrĩte kũrĩo tondũ marĩ ngomi theru marĩ ngomi ciĩ na kĩrathimo nĩ kũrĩ ngomi ciĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ ngomi ciĩ ũru irĩhagia maũru nĩ ũbatiĩ ku understand kana ngomi yaku nĩ ũbatiĩ kũrũa nayo tondũ kwĩ ngomi ciũkaga kũrĩhia mathirĩ na kwĩ ngomi ciũkaga kwĩ ngomi ingĩũka Simon irehe kĩrathimo tondũ rĩrĩ maitũ ndakuire thũ yakwa ndakuire baba ndakuire thũ yakwa angĩũka kũnina nĩkĩ ndagĩũka gũkũnina nĩ tũranyita handũ nĩ njũĩ nĩ haritũ mũno kũiguithia andũ aya ona nĩ njũĩ no magakararia biũ na marehe maandĩko matigaine nĩ wanyita Saimo witũ no marehe kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũretwo Saũlũ rĩ ngomi iria athiĩte kwarahũra rĩ itiamwendete tondũ arahũrĩte ngomi cia mũndũ wĩtagwo Samueli arĩ na ũthũ na mũndũ ũretwo Saũlũ Samueli akuire mahĩtanĩtie na Saũlũ koguo kwarahũra ngomi cia Saũlũ no nginya cingĩamũikarĩire ti ngomi ciothe ciarahũragwo no mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ Saimo witũ tũtikwarahũra ngomi no nĩ tũtuĩrie kĩrĩra angĩkorwo andũ arĩa a mami witũ tondũ nĩo matũciarĩte ndoiga ũguo tondũ niĩ ndĩ mami nĩ ahurũkĩte ndĩ rũrĩra-inĩ rwake ona angĩkua ti ghost angĩkorwo he kaũndũ gatarĩ ho kega rĩ nĩ njĩte athĩnjĩri tũhingie tũtige kuga atĩ ũcio nĩ akuire ũguo agĩkua atĩa na no mami agĩthiĩ atĩa na no baba kana tiguo Saimo witũ no nĩ njũĩ haha nĩ hekũritũhera andũ mũno no ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ nĩgetha mĩrimũ ĩmwe na mbara imwe rĩ Saimo witũ na ikuũ imwe rĩ ciambe ithi no nĩ harabatara roho mũtheru tiga kũruta na mwĩrĩ ndũgathiĩ kũruta na mwĩrĩ nĩ wambe ũtongorio nĩ roho ũria atĩrĩrĩ tondũ onakorwo ti ngomi ngũri kwarahũra rĩ kiugo gĩakwa no kĩmwe no korwo mami witũ ũyũ wĩrĩga kũhurũka nĩ akuire andakarĩire ndĩ Amerika ndĩ kũrĩa kũngĩ no korwo baba witũ rĩ nĩ akuire andaka nĩguo ndĩrenda kuga ndiga tũthiĩ tũkamarahũre atĩ tũthiĩ tũthĩnje atĩ nĩ ngũthĩnja njitĩrĩria baba okĩre aca no nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra ũmenye atĩrĩrĩ baba witũ no korwo he kaũndũ tarĩu rĩ he ariũ metagwo Arekabu nĩguo thĩinĩ wa Jeremia 35 ariũ a Rekabu tũtigũthoma nĩ ũndũ wa time Jeremia 35 ũgĩthoma yothe rĩ ndũkuona na andũ manyitana roho Saimo andũ makĩcomment rĩ mambe ma understand ũrĩa Apostle Kahonokia aroiga nĩ ũranyita tondũ no mauye Apostle Kahonokia nĩ aroire mwerekero ũngĩ tũgũgĩthikama nayo matwathikarĩ ĩtũra ĩtũrĩte Saimo ariũ a Rekabu rĩ tathikĩrĩria ariũ a Rekabu rĩ Ngai nĩwe woigire mahingĩrwo handũ na kĩra Jeremia atĩrĩrĩ toya ariũ a Jonadabu wa Rekabu nĩguo ũmahingĩra handũ ũmatwarĩre ndibei makiuga matingĩkunda moigire atĩa matingĩkunda nĩ magiririo nĩ baba wao kũnyuaga njohi nĩguo Saimo tanjĩra atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩ manyuire na Jonadabu wa Rekabu rĩ nĩ aregete ciana ciake inyuage njohi nĩguo nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ akomete ũguo rĩ ko nĩ manyuire rĩ nĩ angĩokĩrire arũe nao kana ndangĩokĩrire arũe nao nĩ angĩarũire he ũndũ ũngĩamaumire thutha rĩu hau nĩho tũrĩ nĩguo so ndioiga atĩ ngomi ithi ciarahũrwo no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ no korwo harĩ ũndũ mami witũ wamũrakarĩtie nĩ ndakũnyita rĩu wega nĩ wanyita point yakwa so ndioiga atĩ ngomi atĩ mũthĩnjĩre ngomi aca ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra na gĩtuĩrio na roho tondũ no waheania kĩrĩra Saimo rĩ twĩna ingĩ mũno ona angĩ maretua ago ona angĩ maretua ngaheani no matiũĩ angĩ mahetwo kĩrĩra nĩ andũ mahetwo irĩra njogomu angĩ mathiĩte kũheo kĩrĩra kĩogomu no korwo Ngai atũteithia athĩnjĩri Ngai nĩ hakwa ta mũthĩnjĩri Ngai korwo Ngai atũteithia Saimo athĩnjĩri Ngai atungatĩri metĩkĩre kũnyitana na athuri arĩa moĩ kĩrĩra tũtige kũrũaga atĩ inyuĩ mũmire kwa mũthũngũ inyuĩ mũmire na ithuĩ no ithuĩ tũrarĩa ruo Saimo nĩguo nĩ njũĩ ũhoro nĩ wa kũritũhĩra ona ũmũthĩ niĩ ndĩranyitũhĩra ndĩraũnyita wega mũno kĩranyitĩre muoyo thiĩ Jesu nĩ mwathani ngakwa Jesu ndikoima amen na Saimo ndingĩgũtwara atĩ mĩhianano-inĩ nĩ ndĩraũnyita mũno tondũ athuri a kĩama rĩ agongoni rĩ na athĩnjĩri rĩ mbara ĩno yokire rĩ nĩ ithuĩ rĩaga ta generation ĩno tondũ handũ tũkĩambia differences handũ hatũrania atĩrĩrĩ mathiko maya me Mũrang'a rĩ me Naikuru rĩ ciana ici ciĩ njera rĩ cikuma atĩa na gũkĩgĩa na andũ rĩu mena tamaa mena interest ciao nĩ ũrona athuri a kĩama rĩ moigaga nĩ athĩnjĩri Ngai matũhĩtithirie nĩguo
na wathĩnjĩri Ngai rĩ moigaga nĩ athuri a kĩama nĩ nginya rĩ mbara ĩno ĩgũgĩthira ĩ ihoya rĩakwa nĩrĩo rĩrahoya na Simon arĩ kaũndũ Ngai aguũrĩirie ngiuga ũguo nĩguo ndĩroiga na andũ mangĩnyita na roho no megũteithĩka no arĩa mekũnyita na mwĩrĩ mekũrumana na matigũteithĩka nĩ wanyita no korwo athuri nĩ kwĩ mũndũ kaũndũ gaka gakuga yote Irisha na mũtu akona cancer Irisha na nĩguo maũndũ mathiĩte mahĩngĩcanĩte brother Irisha na ararĩ gũtwara rũracio last Irisha mathirire kũ tondũ athuri aya gongonire my brother no matũteithia ti ngoma mahoyaga andũ mambe mamenye ũguo arĩa maheni Simon akorwo baba wanyu muoyo thaa ici na baba witũ tondũ matingĩagĩte kamĩaka 90 kana 100 tũngĩthiaga ho magatwehekerera very true nĩguo rĩu kĩrĩra gĩkĩ rĩ korwo Ngai etĩkĩra gĩthikĩrĩrio na andũ mamenye ndinoiga andũ makarahũre ngomi no ndoiga Jonadabu wa Rekabu erĩte ciana itikanyue njohi angĩkorwo mũthuri mũkui na mũthii nĩ erĩte ciana ciake gũtikananyua njohi mũcoke mũnyue rĩu kwenda kuga Jesũ arokĩra hau atire handu arokira nĩ mũringaringo na irumi tondũ rĩrĩ Jesũ ndanoka kũrehe ũrimũ kwanyu mũngĩrwo mũtikanendie mũgũnda ndũthiĩ wendie coka ũrũgamie Jesũ endia ũcoke uge atĩrĩrĩ Nazarethi rĩ na Jerusalemu rĩ gũtirĩ mũgũnda ũyũ nĩ ndaũkũra na thakame ya Jesũ gũtirĩ kĩrũtha kĩu no arutirwo igongona nĩguo Simon angĩkorwo he mũgũnda werĩ tondũ kendio igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa ũgĩkũyũ hau nĩ ũratiga no arutirwo igongona nĩguo nĩ wanyita nĩ tũraikia rĩrĩ gĩkuũ ndahi my brother nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩarehirwo ũhonokio kana tiguo na rĩu angĩkorwo mocarĩ kũiyũirie andũ niĩ ndũrũ ndũngĩnjiguithia nĩguo angĩkorwo kũiyũirie andũ na cancer my brother niĩ ndanarwara niĩ akũrĩrwo njũĩ rwa ndwari thaa ici andũ mũndũ mũrwaru andũ aya maranyua nginya maria njĩra-inĩ Simon ongĩanjĩrĩria siweji ya mũthurwa nĩwe kũhonia ingĩagũthira ikombe ithano mũndũ agĩturwo nĩ igego na nĩeragwo anyue mathugumo atĩrĩrĩ na githĩ nginya maĩ ma betiri anga mathugumo mangĩrĩ anga andũ nĩgũtha kwaratheka my brother mangĩrĩ ũkũruta atĩrĩrĩ kaĩ ũthigũthaka na ndwari ndũreke tũteithie andũ tondũ ngiraũndi ti kwega ndakwĩra niĩ ndĩapocoka honoki nĩ nyingĩrĩte ngiraũndi na Simon ndĩũka na kĩoneki wĩra ũrĩa kũrĩa Ngai andũmaga ndĩũka rĩmwe nguonie horera nĩguo koguo ngĩario nĩ ndĩramenya atĩ mũndũ mũrwaru nĩguo na mũndũ mũhũtu ndarĩ mũndũ atangĩta mami ndakwĩra mũndũ mũhũnu no igendera Irisha tondũ wehũgũra ũguo kona thamaki nĩguo wehũgũra ũguo kona mbũri kabati uma harĩa njoka hingũrĩrwo mũrango wa Ngai oima harĩa njoka hingũrĩrwo mũrango mũndũ wa Ngai kwĩna andũ mena thĩna ngiraũndi nĩ nditũ my brother apostle rathakana niĩ he hĩndĩ ground ya nditũhire ndathiĩte gũtuĩria ũhoro ndĩrendaga gũthĩnjĩrwo mbũri nĩ ndakwĩra ũguo ndiĩ ndũrwanjĩra ĩni na ngaiguithio biũ ground ya nditũharĩ andũ aya nĩ gũkonwo marakonwo nĩguo tondũ na mbũri ici irathĩnjwo rĩ ti mbũri ti mamu ti njega rĩu nicio nĩ cia mĩkora tondũ rĩu reka matũmere ma mũndũ ũrĩa wathĩnjagĩra rĩ nĩ mũkora arabu rĩu rĩ kũrĩagwo na gongoni nĩguo no ti raithi ũmone no nginya ũhoe Ngai ũhoe mũthuri ona ũcio kana mũnabii ona ũcio nĩguo mone ũguo kwĩna hinya kuona ndungata cia Ngai cia marĩ no kwĩna hinya kuona athuri arĩa na ago arĩa tondũ he mũndũ ũngĩ mũndũ mũgo ũgwĩtua mũndũ mũgo nĩgetha mbũri kũu nĩ ta 45 mũtware rĩu rĩ gatagatĩ gaka brother rĩ andũ aitũ nĩ mathĩnire mũno andũ aitũ nĩ mathĩnire mũno na he hĩndĩ Ngai aririe ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Joshua nĩ gũthomera Joshua 7 Joshua 7 ũmũthĩ kũritũhire rĩu rĩ ũhoro nĩ ũranditũhĩra no nĩ ndĩrageria kũũkinyia na njĩra hũthũ tondũ no mũritũ ona ni nĩ ũrĩ handũ ndũmĩrĩri njĩkĩrĩtwo nĩguo ngaigua ĩthumbũrire ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndaigĩte ndikũmĩaria ndaigĩte niĩ mwathani tondũ ndikota mahiga marĩa waikagio kũndũ kũrĩa Ngai tondũ gũkũ gũikĩrio mahiga ma ũikagĩrio mahiga brother gũkũ ũikagĩrio mahiga rĩu atĩ rĩu ũrumire ũ ona ndĩraria maũndũ maya nĩgetha andũ mahe mbũri cia igongona niĩ ndĩraria ũhoro wa andũ atĩ nĩ mabunjĩre mathabahu no ndĩrageria kũrehe andũ atĩrĩrĩ my brother ngiraũndi rĩ ĩhana atĩa kwanyu ngiraũndi ĩhana atĩa tondũ nĩ wendeirie ũguo horere rĩ horera ndanda horera Ngai nĩ akũĩ ona wĩ toro mwake mũmotokai mũgagĩthira akũĩ agagĩthika
niki ikwicira gika haha Ngai niki ndwari ino niki iragika na ngikorwo hari umwe mehonetie ri ndagiuke athi na mutware Kenyatta na nikuo ndindaga na kuria kungi yes aikorwo he mundu raigwa fiu ni athi na mbere oke tunyitanire tondu he undu ungi urabatarania makiria moguo urabatara tondu ni turahumbira maundu tukonie andu batagwitha ona gutire my brother ugakora andu no guthira marathira na ati no turahonania makanitha-ini kai aria mahonagio ndigua kanitha ni wahonia andu kai ndirahura no honio na hiri ndirahura naguo tondu wa riri ni kuri andu nginya mafikaga miracle icio andu meraga magonyetwo nu uguo mekuo ukaigwerwo ati kanua ni gaikara kahana uguo ati anga mundu akerwo ke ikarithĩtie wheelchair angikorwo no kuhonia andu na he mundu rathikiririo honanagia ri arahukai utuhonia andu niguo brother no ndi ndamenya ndiroiga niguo brother agikorwo hari mundu ranjigua na ni gukomenti hau moyo kwandika kamuhari atumo inyanya tuthome twiki atia ukira tuthie niguo nyona makiandika riu ni kuona riu da message ino wekira ri ngono gwetagirwo fasi ndikwenda fasi riu ndenda ukire tuthie tuhonie ri uguthoma ithathatũ ha tuthie tuhonie ri tiere umwe na andu manyite atiriri thakame ya Jesu ina hinya no tutire turamenya kumitumira tondu ri tuyo gukuotika muhari ciiko ni cianagirira brother gukira kuga na kanua ndikwenda mundu agwetire kamuhari ngwenda uri uraigwa fiu niguo ri okire njira rucio turokanira tuthi Kenyatta tondu hari thiko iria thiaga ni yes hari thiko iria thiaga he wiki niguo ajire atiriri ndira turokanire kuu kana thibitari na Kiambu medical Thika medical turokanire kana tuthi guku macinani tukore njana cianyure igege tumenyera tuguciteithia kana tuthie njera tugerire tukupunguza ciana citu njera my brother na ni magongona na yundu na irumi imatwarete kurukuruko hau no tuiguithanie unjire turokanire kamiti tuthie turute 10 tuthie King'ong'o turute 20 akireguo my brother tuthie kuria kwetagwo Australia turute maiganona tuke na tugi atiri niguo kurathie na niguo njekaga no tiga utindo kiuga chini ya maji wikaga na tutimenyaga ni atia kurathie na ndumiriri teno yokari uri umwe wa kuhura yes niguo tuthomera ithathatũ na hau he handu wa kuotia atiriri apostol no nyendio kuoti ringi yes thakame ya Jesu ni honagia na hinya wa Ngai uhonanagia no kariukania no ni maundu macio ni mahuthike kuria magirire niguo tondu riri tungituika maundu mothe uria marathie tutiratuiria kirira ri na nikio ndahena horo wa mundu wetagwo etagwo Jonadabu Arekabu biga magianyuire njohi niguo na Jonadabu ithe wao ni aregete ona mumahoera na mwiki atia no nginya hangia korwo hena undu wa kumaruta undu-ini ucio riu kiu nikio kirari andu aingi ti ati ni thakame ya Mwathani itare na hinya na tio turahura ta tuthomera ithathatũ Joshua 7 kwambiriria nake Joshua ona atongoria othe a Israeli magitembũranga nguo ciao nake Joshua ona Joshua na atongoria othe a Israeli magitembũranga nguo ciao ni undu wa kieha tanyitirira hau my brother ekethome handu hau wega nake Joshua ona atongoria othe a Israeli magitembũranga nguo ciao ni undu wa kieha hathi atiriri nake Joshua ona atongoria othe a Israeli magitembũranga nguo ciao ni undu wa kieha makigũithia thi mbere ya ithanduku ria kirikaniro kia Mwathani magikoma ho o nginya hwaini meitĩrĩirie tĩri mitwe niguo monanie kieha kiria mari nakio nake Joshua mena atongoria ri Saimo tugire gutwiria kirira ri niguo ni undu wa goro muno hindi ya Joshua atumanire itura ria Ai na agituma andu 3,000 ri niguo andu acio ni mahurirwo muno mundu retwo Saimo na makiuragwo na gutiari mutugo wa Israeli kuona maundu ma muthemba ucio koguo atuma Israeli thiei mugatweria itura riria ndikana riria Jericho na ria Ai niguo matiacokire ni kuhurwo mahurirwo makiuragwo Saimo kuikuo irabatara mbere ya kuga irienda ndi muthuru wa kiama ndi mukristiano twambe tuchallenge na ikuimwe
na nĩ ngũtũranjaragia ũhoro ũyũ nginya mwathani agoka nĩguo Simon wega kuga wĩ mũgongoni kana wĩ mũbishofu ũnyonie ũbishofu waku na ũgongoni kũringana na ũrĩa ugĩte ndathiĩ njera nĩguo nduteana kĩitũ ũhonokio wanyu nĩ ũmenyo ndathiĩ njohi-inĩ nduteana kĩitũ kĩu nĩkĩo ihũrio rĩakwa ũtungata ndũhananaga ndathiĩ thibitarĩ ngongonere arĩa mekuo ndutie maigana ũna njohorithia arĩa mohetwo Joshua mandĩko moiga atĩrĩrĩ rĩrĩa monire ũguo rĩ makinyitwo nĩ kĩeha mena athuri atongoria nĩ athuri Joshua ire athuri atongoria magĩkĩhurĩria mũhu mena kĩeha kĩingĩ ngoro makĩũria Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma tũninwo ũũ nĩwe kwakuĩte andũ aigana andũ 36 okay yes ukithoma Joshua tho mugwanja makiamba guthi gutuĩria ground nĩkĩ tikwega akorwo nĩ twĩtie Ngai rĩ ithuothe tũcoke hendadi nĩguo akorwo nĩ arĩa mathire rĩ tukĩre Ngai makĩhurũke ũhoro matige gũcoka gũtũrehere ruo nĩguo tondũ no nginya hakorwo he kĩndũ kĩrarĩa kĩngĩ ground ground ti njega my brother andũ matingĩkuo ũguo matingĩthira ũguo ndĩnama mbere ya Jehova Ngai mĩrimũ nĩ yothe ĩrona atĩ kũrĩ ndege ĩrathiĩ o mũthenya ĩgathiĩ India ĩno nĩ challenge ya bishofu na gongoni ndamera ndĩ mbere ya Ngai na no nje guthikĩrĩrio mũtono ngoro ndĩ mũnini no harĩ ũndũ ingiuga nĩguo ndege ĩno ĩthiaga India gũtwarĩra andũ a ndũrĩrĩ mbeca cithiaga kũbukwo cikaga ndakwĩra atĩrĩrĩ ũcoka ũnjĩre atĩ nĩ ũkũnjĩra kamũhari atĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra kamũhari atĩ thiĩ thome we tiga maũndũ macio we thoma hagũteithie atĩrĩrĩ nĩ kĩũria ndĩroria ndege ĩno no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ ĩrathiĩ India nĩkĩ my brother athĩnjĩri Ngai amwe ona thaa ici mena cancer thaa ici tũraria nawe athĩnjĩri Ngai marakoma magakua ona gongoni acio na athuri amwe mena diabetes no kaigua nĩ ya gũtambio kuma nĩ ya gũtambio tondũ rĩrĩ Joshua kiri ũndũ mũhũthũ mũno athire akĩoya athuri wathoma Joshua 7:6 nĩguo athire akĩoya athuri agĩthiĩ akĩtarũranga nguo akĩra Ngai nĩkĩ gĩatũma tuone thĩna ũũ my brother no nginya hangĩgĩa Joshua mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo agwĩta athuri nĩ no nginya hangĩgĩa Joshua na andũ mangĩigua mũgambo ũyũ rĩ twambe tũtige mbara tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda nĩguo ona ndirĩ igongona ndĩrenda kũrutĩra mũndũ asa my brother nĩ andũ ndĩrageria kũhingũra maitho ndĩmoria tũthiĩte kũ tũrorete kũ ũgongoni rĩ ũtũroretie kũ ũkristiano ũtũroretie kũ na ciana ici no citũ ciakua ciothe gũtirĩ mwana wa mũkristiano na wa mũgongoni nĩguo gũtirĩ thibitarĩ ya mũkristiano na ya mũndũ wa kawaida mathĩna moka maratũkora ithuothe ruo rũratũkora ithuothe ciana citũ kũrĩha kanyũmba Gĩthũrai brother akĩrĩ kwĩhotha marehotha kakirigiri ciana ici kũrĩha kanyũmba ka 3,000 Gĩthũrai no nginya maikare na mweki na Kasarani akĩrĩ nginya amwe mahana ta mekwendia mĩrĩ yao na maikare me andũ ta 5 nĩguo mũndũ arutage 5 nĩgetha marutage 5 ciana citũ iromba o kũhorokera brother future ya ciana citũ ũngĩcirora nĩ ta thiru na nĩ thomu ũrakora kairĩtu nĩ gathomu gatũragwo na maratathi kanyonyo wa ũguo kũndũ hoteri-inĩ kararĩhwo magana maigana na kũngĩ kambe kahũthĩke no nginya kambe kehothe brother no nginya kambe kehothe mwĩrĩ nginya kambe kehothe kanoge kuma thinacara nginya thaa ithatũ cia ũtukũ gakihiũka hau gatinde karũngi kũndũ hoteri-inĩ karainũka na magana maya tondũ ngiraũndi ti njega Joshua Jeremia nĩerwo ndakahikanie gũkũ na yerwo thiri nĩ Ngai yerwo ti kwega my brother tĩri ti mwega ũguo noguo Jeremia eroiga ndikana nĩ 22:29 eroiga wũi thĩ wĩna thĩna thĩ ĩreta na thĩ Jeremia 22:29 atĩ thĩ wĩ mũgeke ndũgaciare maciaro no nginya hagĩe mũndũ gũtũrathimĩra thĩ Tizayuni nĩ thĩ gũkũ tuonere wega nĩgetha tũhote gweterera baba tũrĩ andũ akenu my brother ini tũtige gweterera Ngai tũrĩ gĩthemba gĩkĩ tũrĩ hũtu kana tiguo twathoma 6 twaigua Joshua oiga atĩrĩrĩ hau anga nĩ ingĩa gũthomera wega
Joshua 6 muhari wa mugwanja nake Joshua na atongoria othe a Israeli magitembũranga nguo ciao nĩ ũndũ wa kĩeha magĩkĩgũithia thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani magĩkoma ho o nginya hwaĩ-inĩ meitĩrĩirie tĩri mĩtwe nĩguo monanie kĩeha kĩrĩa menakĩo nĩ hagie na thĩnjĩri na gongoni tondũ nĩnjũĩ kũndũ gũkũ kwĩna athuri ndĩte mũno my brother na thĩnjĩri njũĩ mekuo mangĩka ũguo roho aroiga toguo Joshua ekire atĩ agĩtembũranga nguo agĩcoka akĩhurĩria tĩri mũtwe marĩ na atongoria kana marĩ na athuri makĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma andũ 36 makue nĩkĩ gĩatũma andũ marutwo kũrĩa kwĩtagwo mũkuru kwa Njenga nĩkĩ gĩatũma nĩkĩ gĩatũma ciana citũ tomborogotagwo ũguo na iciko atĩ nĩ Gen Z nĩkĩ gĩatũma bũrũri ũhane ũguo nĩkĩ gĩatũma tondũ bũrũri ũhingo ciothe rĩ Saitani arĩgwatagia nĩ ithurano agakua gĩkundi o hĩndĩ agakua gĩkundi ũitĩki wa thakame ũkoneka tondũ Joshua ndarĩ ararahũka nĩ angĩarahũka Joshua mathiĩ mbere ya Ngai na Ngai nĩ aiguaga mũno na Ngai nĩ athikagĩrĩria Ngai araria thĩinĩ wa Isaiah 65 akoiga nĩ ndĩrĩndĩ gũthikĩrĩria arĩa maranjĩta Ngai nĩ eharĩirie brother gũthikĩrĩria arĩa maramwĩta tareke tũigue hau 10 twaima 6 twarwo 10 ĩroiga atĩrĩrĩ nake Mwathani agĩkĩra Joshua atĩrĩrĩ ũkĩra ũkomete thĩ ũguo nĩkĩ ĩni Okira o hindi no atumbuthika hana athuri aya okira akirwo kira athuri aya nĩndĩmatĩte no marĩrio nĩ Ngai na merwo kĩrĩa kĩratũrĩa no merwo nĩguo athĩnjĩri arĩa megũkũ kwĩnao matigari ma Ngai mangĩthiĩ makome thĩ mathaithe baba ndĩ ũmwe na twĩrwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Ngai akĩona athuri acio na Joshua nĩ manyiha mũno akĩmera ũkĩrai ndĩmwĩre gĩtũmi ndeke ngwĩre mũndũ ũretwo Simon irumi kana mbara itiũkaga itũra hatarĩ gĩtũmi Stigioka hatarĩ gĩtũmi na gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo rwendera twenjeragĩre mbere ya kũhũrana na maũndũ wacha na kũrumana tondũ thaa ici rumi nĩcio andũ kũrumana kũirana gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ ũkĩaria ũkarumwo we ondoka hapo tunakujua sana wewe ulifanya hivi wewe kũhothere ũrenda gũtwĩtia mũhothi rĩu ningĩ ũrenda tũthĩnje mbũri niĩ ona magongona macio ndĩrutaga kĩndũ kĩrĩa ndĩ bata nakĩo Simon kũmenya gĩtũmi kĩa Ngai nĩguo nuona ũndũ othe Simon kamenya gĩtũmi ndũgagũthumbũra rĩngĩ tondũ nĩ ũmenyete gĩtũmi hae mũndũ ragio nĩ mũrimũ na ndaremenya nĩ ũrĩkũ ĩni tiga moko yo wega na igũrũ akoiga icindwe ona ndoĩ mũrimũ ũyũ nĩkĩ gĩtũmi nĩkĩ na ruo rũrũ aragerera nĩkĩ umire kũ rehagwo nĩkĩ na mũno haha athiũrũkĩte kayo rĩu moja Gĩthũrai Moro Rupagoni atũraga athiũrũkaga na rona tarĩ o kawaida kana ndoĩ ona kĩrĩa kĩmũrĩaga Ngai ndoĩ na nĩ andũ aingĩ twĩna andũ aingĩ mũno haha Simon andũ ati wĩra matararuta aya no ũngĩmoria kĩndũ aigĩte ũguo ndangĩkuonia aingĩ me Saudi atũraga kũu ũguo ang'ethetie akirie kũrĩkia mĩaka ainũke atarĩ ona kĩ aingĩ me Amerika ũrona no akirie gũcoka atarĩ kĩndũ tondũ mbeca nĩonaga no kĩũndũ gĩa kũmumaga thutha na mathirĩ manyamaro ona ndoĩ kĩrĩa kĩmũrĩaga nĩ imirwo maratathi ndoĩ gĩtũmi nĩkĩ ndoĩ gĩtũmi no niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai no mwĩre gĩtũmi tondũ nĩ aragia na Ngai nĩ aragia na nĩ aragia tondũ ũndũ ũcio ndũngĩkĩka hatarĩ gĩtũmi ũndũ ũcio takĩrĩ gĩtũmi gũkĩrĩ ũngĩ ũrathire Saudi aragũra ngari very true gũkĩrĩ ũngĩ ũrathire Saudi araka gũkĩrĩ ũngĩ ũrathire Qatar araka kwa nini nĩ kũrĩ mũndũ ũraruta wĩra ta ũcio ũraruta na nĩ araikara wega gũkĩrĩ ũngĩ wendagia mandathi na mũkoro wa muona kũnora nĩ kũrĩ mũndũ wendagia gĩtheri na thaa icio na broti ciake nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ Canada mĩaka ĩrĩ tu na rĩu furati ciake rũirũ nĩ nyingĩ mũno ndakwĩra na tikũiyaga na we ũrĩ o kũu we ũrĩ hau ũra mark time uguo hena gĩtũmi my brother hena gĩtũmi ndĩ mbere ya Jehova tathikĩrĩria ũrĩa Ngai era Joshua niĩ Simon nyendaga kũhũthĩra maandĩko tũtikagĩa ngarari na mũndũ na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkwenda kuongerera make nĩ ongerere reke niĩ thome marĩa Ngai andeithĩtie twathoma Joshua 7 twathoma 6 rĩu twarũga 10 yoiga atĩrĩrĩ nake Mwathani akĩra Joshua atĩrĩrĩ ũkĩra ũkomete thĩ ũguo nĩkĩ amuka brother ũkĩra ngwĩre gĩtũmi
ukomete thi uguo niki niguo no Joshua ni endaga kumenya niki giatuma andu 36 mathire ni wega umenye brother yaku na sister yaku mbirira ni inya kwanyu cia anake na iritu to ni amenyire matingithira na miaka 20 20 mbirira ni ithano kwanyu igwe kawaida ndigukwira thene kawaida nguige comfort zone ndingithikira asa ona Jo Petro na Jakubu na Johana makora kionjetwe he thiringi ukira uthie ukeethere reke tuteithia andu nao gukira kwiyethera niguo amen nitumahete mathiriba hinda inene nitumahete mwihoko hinda inene na mwihoko ucio brother ukaringa ihiga miaka 10 yoeragwo o aikara ni mathiko ngi anakwira pastor Hedra ikigite akane kwa horera ui ningi ungi thibitari ukiro ndukamake ngai ni amuyo na mwitoro nyitathi muyo tohoe nyike tohoe watura umweaga thendi muonie gwitwara tondu ri etwara ni kwambia kumenya atiriri na maundu maria marathi na mbere ti maundu ma kawaida na Simon wamenya ri tutiratuma andu kwa ngoma tutiramatuma kwi ngomi tutiramatuma kwago ngai ni egukwira uria ugwika thiini wa ritwa Jesu twathoma 10 irakiuga atiriri ngai akira Joshua ukire ni undu wa time ri turuge 13 niguo tuigura ngai ekwaria riu giukire utherie andu niguo magoka mbere yakwa umere rucio magakorwo mehariirie wega Joshua ni acokeri ihwa ni ngai niguo erwo ni ngai giukire niguo rira andu theru cio magethamba mekumuthe matherie ngoro moke mbere yakwa mayo kamaria theru nginya mwiri ningumera okay ningumera niki kiraria kingi kiria gatumire muringo andu 36 ri nitamwambia tondu ni mwathani ngai wa Israeli gwenda kuga thiini wa indo ciaku wa Israeli ni hari indo imwe cia iria ndagwathite ucinine ndungihota gwitiria thu ciaku uguo ni indo ndu munene ni indo eritwo manini meritwo makinya Jericho matigakuyo na karamu niguo my brother matigakuyo na suva niguo no yakigia na tumundu tuonire indo ici nitugukuwa kina we yakina giki oya bairu ino tukuire kabuti na kiria ni akani wa karemi tituo twakuire kabuti nituo twarehe thino wothe umete o kabuti uguo hena gitumi atiriri andu mangenyitana roho ri megukimenyora ndroiga niguo no manjoana mwiri mahiga mare meguikia brother gwakana mo ukumakinya ngothiire voengi tathikiriria no nie ngutura njugaga ma ngutura ndimwiraga ma tondu atiriri no tukuhoere muno no twike maundu maingi muno no ngikorwo he kindu kihithitwo ngai uguo hindi ona Joshua mangia hoire gutiri undu ungiahandire no mangia thire na mbere kuragwo no mangia mandiko maiga atiriri kwanja haraiga atiriri hau Simon tareke tujokere ndathoma Joshua 7:13 uri ungienda gukararania nani riu giukire ni ukira ni rwati utinde akihinga niwe mundu wihingite thiko 50 no ndaramenya uria kurathi andu areke ngure my brother andu ati ati matiendete ngai andu amaigwa handu he munabii ui mathiaga homa ndora raini yangu ni angaririe raini yangu ni hunjagia TikTok live ri gutakira undu ngijiragwo ni angaririe anga yangu ni angaririe anga akora munabii ungi ningi umite moro ni angaririe anga akora ungi umite Nigeria ni angaririe anga na tikwenda kwao my brother ni thina ni muru kwigwi my brother na ithe ndunjirire kwende thina wa gutindikite waikaraga thutha uguo utangienda kuona nginya njaciri mundu ataikoragwo wanja we mundu rume utarigana muhuko ona ndungiaria andu makiaria ni urwathi parento kana mathiko mwi ngari nyingi utari ona nduru andu makoima ngari we ugatigwo ngari magathi kuria kanyama ugatigwo hau we ugatigwo hau we driver ngira gathimo ha kare gathimo uraria nako my brother utakire igana we kindu nduri kindu na imundu cino rugari wewe kakajubari kanyama no ikarire atia we tondu mena mbeca na ukirite uguo brother ndakwira ati nginya ngoi muthuri atiriri tareke tucokera hau iga Joshua 7:13 riu giukire utheria andu niguo magoka mbere yakwa umere rucio magakorwo mahariirie wega tondu ni mwathani ngai wa Israeli gwenda kuga hari kaundu ngai akuga thiini wa indo ciaku we Israeli ni hari indo imwe cia iria
ndagwathite ucinine ndungihota gwitiria thu ciaku tiga o uthengirie indo icio cia kunino ciehere thiini waku no nginya he maundu tuguthengia my brother na maundu maya ri turaria ni muhimu muno tona mundu ungi mathengie o uguo asa ti maundu mothe mendaga pokea ni ukwirwo pokea kundu kuingi muno ni kiundu igore mundu raiga thiete nganoga ndiguthire ngireu niguo hoirwo ni ngania kahoroka ngania munabii wothe wi gatu utiguru thara waigeria ni ahoire na nakanjigira moko ni wanyita ona kungi uthiete na ndege andu anginya moete ndegeni akoha muchifi agathia kaigua tiraini kane guka kiria ungekoya bathi kana agithio utuko mugima no ngai era Joshua tiriri tiga gutinda ugithini kai niguo kanyamu karia andu igite gatikanino Jericho ri ni hari andu eri makuire niguo my brother ni kiundu igatiriri korwo twatuiria kirira ona gwitu ri ndikona ri ngoma niguo ti ngoma ndikona ri ngoma tondu riri ni ukwambia kumenya atiriri he kanyamu gatigarite ringi ona kamuhiriga niguo kana tiguo kuri yes niguo Simon witu ringi ona karuracio ona wi muhonoku ringi kamuhiriga ungeherera kana tiguo niguo ringi ri haru kuri andu maninagwo ni kindu kimwe Simon thaici urona niguo kuri mucii uri ugo kwi mucii wi miano ni ndu ndirakora andu rahoire kwi mucii wi miano niguo miano na miano yo harutaga wira na maithe maitu niguo aguka mucii wi miano wi bara nyingi muno mucii wi miano Simon tungihonoka mucii wi miano ni uri kiundu kiaguo kiuru muno na riu uri mucii wi miano ri ni wega ndateithia andu anigetha mateithike we mundu kuga iyo irisha ishidwe kwi maundu uratarabatara gutinda ukiuga ishidwe ubatirite mitaratara kwina athuri a gongoni athuri itura rianyu thiu ikare the nao ona kono wahonokire thiu mere atiriri gukare na miano nari mundu mugo na ni atigire miano na ni akuire tungika atia na miano eno athuri aya ri harutwo igongona ni athuri acio miano weteo nitwanyitanira riu ri ni ngerekano ndageria gutema nigetha riri no korwo he mundu uturaga thibitari mundu uturagia mwana thibitari no ndari amenya atiriri kwao ri kwari mithingi ndirakorwo kamiabudu no ngiaga kumieheria kuu ri marongorerio maria ekite atia yarongoreirio nitwanyitana Simon na riu ri nikio urakora atiriri matura maitu andu marathio na mbere na kuhinyiririka ni njui ndumiririe no Simon andu matikume understand igana kwa igana na nimekorigwa atiriri kai apostle kahonoki aroire mwerekero ungi tondu na mwathani akihe ndumiririe no ri ni rathumburaga ndigwa ni rathumbura no riu ndigwa atiriri we miheane tondu kuri andu eri atatu iguteithia niguo tondu ngai ri niwe utumaga kugie muoyo na no utumaga kiuru kingiuka o ngai uyu ri tatuhuteria haha ni nyendete mariko muno niguo tatuhuteria haha gucokerithia mathani ri o hanini nigetha turikiririe ri gucokerithia mathani na ngai ni guturathima ri gucokerithia mathani 30 mucokerithia mathani 30 na ngai ni guturathima tathoma hau 15 gucokerithia mathani 15 eroiga atia atiriri yes muthenya wa umuthi ri ni ndaiga mbere yanyu uhoro wa wega na wa uru tathikiriria hau Simon ningi uhoro wa muoyo na wa gikuo kahora ngai no aige kwina uhoro wa muoyo no uhoro wa uru niguo wa gikuo uhoro wa wega no uhoro wa uru no raciga ni ngai arafu niguo tondu he mundu ngiuga atiriri we apostle kahonoki kuma twahonokari mauru na maundu ri na andu metekanie nani tondu Simon turakaraniria tuhu tondu riri bara iria ciina andu ri korwo honokio witu ni ututeithĩtie wega na ndirarwa naguo na ndi umwe wa kuhonoka ri niguo bara imwe tutingirona very true bara imwe Simon ifati gukorwo ithiete na igathira koimana ati ni tureraha ni gukorwo ati ithue bara imwe tucitoragia rucini niguo
thae mwe thinacara tukorwo tunyuai turuite nacio ndwari icio ciukaga ndwari tondu ndwari ni yundu icio cia maundu ithu icio tuciringaga thinacara ndege ya India iyo tumitiragia ria tene koragwo ndokete airport no ti ati maundu mau ni mara happen ni marathie na mbere he mundu uratuthikiriria ha muhinyiririku kwi mundu uturaga miaka 10 nyumba arutagwo anikagwo no kundu kuru kwina honoki kwina Cristiano kwina mapasta kwina ki ni tuthie baraginyo na nikio mandiko maigatire hana ni magenia muno gucokerithia mathani 30 muhari wa 15 atiriri muthenya wa umuthiri ni ndaiga mbere yaku uhoro wa wega ona wa uru saimoro wa wega na wa uru ri tikuga ate tondu ni wahonokire ri uhoro wa uru ndungikorwo kwanyu niguo uhoro wa uru no uke no ri twathie mbere ya Ngai twamenya ni kuri uru oka tukaririra Ngai ta Joshua tugathie tukeyuma kuria na kunywa tukera Ngai tuigwire tha na Jesu Kristo tuigwire tha ni tondu ni kuri uru ukite ati ningi uhoro wa muoyo ona wa gikuo Simon uhoro wa muono wa Ngai ona uhoro iku icio ciukite ri no twire Ngai tuigwire tha tondu ciukaga Ngai akionaga niguo na itiratira koguo hena gitumi twagukorwo ni turakaritie Ngai twagukorwo he maundu twikuire my brother twagukorwo ona ithuĩ tũrĩ Kristiano he kaundu twarugire Saimo he maundu tutekubatara kuruga ni ndiracokia andu undu irio niguo no mareciria no Saimo ona tukihuranaga na maundu ndumiriri yakwa yumeyo ona tukihuranaga na maundu ni tumenya kiria kirari itura kiria kirari a family citu kiu gituikaririe uguo Saimo ri ona tukiugaga Yesu ni Bwana ri ona tukiugaga irienda ri tumenye he kindu gituikaririe na twathi he Ngai Ngai ni ari tha nyingi kindu kiria tutegwika Saimo tutiguthi kurongoria mehianano nigetha twimenye hau ni ndera andu tutiguthi kurio ria makuire ni tumaitiririe thakame ukira mami unjaririe ni tukuingira roho-ini mutheru na twire Ngai atuteithie tucoke angikorwo hena andu tungihoya kirira ri Saimo kuhoya kirira ti kurita ona mariko ma Ngai moigaga atiriri Daudi akiuga ndiracaria ugi toria fetha icaragio naguo ta ukuri ngao matha nakio niguo Saimo ugi ni ucaragio ndukana kirio guo caria ugi ona riu wina family thia kuri athuri amwe kana andu ra mena ugi ugathikiriria ciugo ukamenya uri ungitwarithia family iyo uri ungitwarithia muturire waku tondu ngigo maundu mothe wacha niombe wacha tuombe ni ukorwo kwi maundu mangi ona uraririma tondu maundu mangi marenda ugi Ngai akuhe ugi wa guikara na maundu mariku otherwise tweka uguo niguo ndwari ici ni iguthira very true irumici Ngai ni ekweheria amen riri wa Ngai ni ukuharuruka na nie ndatemai nigetha kimenyia menye na amenye uria kuhana kindu kiria nie ndera andu tutiguthi ugo-ini tutiguthi guthinjirwo aca ndui mundu pastor no akiuge hey pastor wambia gutucokia nako kurambiririe guthinjira andu hey nie ndokete thakame ya mwathani ndio kiugo-ini kia Ngai brother no tutige ikara kiugo-ini kia Ngai turi irimo na turi athae ekio ndungiuka wambe urie Ngai undu uyu umite kubaba angikorwo ni turabatara athuri tu tindokiuga i muhonoku aikorwo ni irolacio tu tindokiuga i muhonoku my brother enda ufanye hivi aikorwo aciari matigire ndigiriri iho enda upereke kakwina bara uhoro ucio niguo ngugeragia kuga nigetha riri andu atu mohore tondu moka kanitha-ini ri ni marakunekirwo na tama na maronio inyue mwe sawa na tondu maronio me sawa Saimo andu amangituo kuhurira thimu wekere volume rururia wina andu no wamukire thimu 50 kana igana utaiguite ya kiama thimu uraheo cia mathina ni mathina kwaje urothie radio-ini ume kuheana namba utumagirwo nginya please call me ni mathina tondu ugikahurirwo thimu imwe atehekia makiringikite ri ici ingi ciothe ri ni ciamenya maharo na ni tondu wa Ngai ri na wendo wa ithe witu ri Ngai agocwo muno amen rekei tutwirie kirira hari Ngai na tutwirie kirira hari Ngai Ngai eri ndi gutuhekirira na kwamukiria mahoya maitu amen dinenda andu mathie uthamaki-ini wa nduma ndera andu Ngai ni aragia Joshua aturirie marume na thinjiri makiuria Ngai niki andu aitu mathiro Ngai akimacokeria nikiria mwakuire Jericho gituraga kimuriaga ni wega ona andu amamenye atiriri no ukorwo turagwo thiurukaga
tondu he kindu we gituraga mbere yaku no waturia maru wire baba ni thiete rugendo runene ndi muigirire moko ne nabii ni ndutite kungi mburi kungi angagiruta sadaka eriku awa gutire kuroneka undu ta njira atiriri baba itura riria nyumite ri no korwo ni urirakarire no korwo ni warakariria mari mbere Ngai witu ni agucokia Simon tondu riri wa Ngai we hamwe na ithuĩ tureke hoere andu akirathimo mahoere apostle no mahe namba yaku ya thimu tondu tuma Facebook live niguo mundu ungenda gukuhurira ri no akuhurire amen namba yakwa ni 0721 961 047 yeah apostle Shadrack Kahonoki yes 07 toru rege ukaga Robert Irungu yes uga 0721 961 047 mugikenda kwaraniria na apostle iyo niyo namba yake ya thimu na Ngai wa muoyo murathime na mwike wega reke tuhoerwo nugo turikie ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twoka mbere yaku baba ni ithu ndungata na ngombo cia wira waku ni twanyiha muno Ngai mbere-ini yaku na mbere ya giti kia unene kiria kiri na thuri 28 ona nyamunya ire muoyo ni tugutamburite ta ithe witu mwathani na ni turaiguire mandiko-ini maku kiuga ti wendi waku tuturiraga ti wendi waku andu mature thibitari na aria angi mathiage mochari indi ni mibango ya uria muru Ngai witu kana maundu me mbere itu kana tiri-ini kana matura tutari twamenya no ni tondu muthe ni watwariria na njira nene Ngai watwira ni wega gutwiria kirira mwathani mbere-ini yaku nigetha tutige okuriraga baba tondu irero ni nyingi Jehova Ngai kiane kiingi gwigikeno mwathani ngemine ciathirire macakaya makiarahuka iguo ni thani tondu wa ndungataiciaku mwathani oya meroragira mathikagiriria ceceni ino ya ndungata yaku Simon mwathani marathime no maramirie mihaka matungie kirathimo kia Jerusalem ukareke marere ringi mwathani iko itari nginyaniru irokinya muico ciana iria citu cienjera mwathani umarute ona ngimethi vitari Ngai mahonie aingi turaria riu thaici maragire kagitanda-ini Jehova ruo ru ni ruo rekirire ngoro-ini yakwa ndrona titheru ni kuri maundu turugaga magatuturiria kihana maithori na tondu tha ciaku ni ikirite marakarari ndukiguire andu aya tha mwathani akame ya Jesu tone twi no ikwaria ri na hinya kwiyahabirire hinya kwiya ng'ondu na ndegwa ri ndikiari iguru ria andu aya Ngai witu kirathimo no nene waku kige iguru riao amacio mothe ndadi ngumono goci gucokerere thiini wari tura mwathani Jesu Kristo twahana twetikia amen asante Yesu. Thank you so much Apostle Shadrack Kahonoki yakurathime muno no giuke guku kaingi nigetha tukaragia maundu ta macio mucii ni turegeragia gwetha tumaundu tutaithitio na roho mutheru wa Ngai nigetha ngoro cia andu maundu macio twaragia Simon tugeragia kwarahura ngoro cia andu nigetha ngoro ici tige kurira tondu ngoro ni nderu muno Simon ngoro ni nderu nikiona tukiaria kiugo kia Ngai rimwe ri tugeragia gukinyira ngoro iho handu inamite ireuria ciuria niki gwathire no tukumera atiriri ona kuhana uguo mwathani no amendete na arameciria mega ma thayo na nikio arekereirie munabii iguru riao nigetha tuhoe na Ngai witu amateithie kirathimo na wa Ngai kige iguru riao ona Simon rathimo ni gutuhe akanya gaka ona gutwitaga kundu guku kwina hunjia ingi ma millions ni wa Kenya ungitaga haha na ti ate ni umathuire ni njua mwene arataku muno kwanza koguo no ithuĩ wonagira kanya gaka ri nawe Ngai witu ndai kurathimage amen hamwe na family yaku na channel ino yambarario na ige viva amen ni wale tora mwathani amen hallelujah amen Ngai amurathime muno arataitu kuria mwena wa YouTube na Facebook we love you so much na mukigena ihinda riega thina mbere gu support wira uyu muthina mbere gu subscribe na gu follow. God bless you so much.